JKA Messenger. Makawaida kama ndo JKA iko wema. Not an ordinary day. Umuthi ti ordinary. Umuthi ona haria turerirwa is a normal working day. It's not. Ona masengeri na no ugete ona hindi wengi. Mundu cia ngane atumenyerire ona ake. Ya tumenye. Nauga agithekaga. Yes. Augire maundu mothe mesa bandu marathi na mbere na mihango yao kama kawaida. Yes. Ni uongo. Uti andu mundu ragire kuingira. We ukoko hari rutagira wira okay. Ni uongo. Iyo ni uongo. Uta misi ya mure. Ai. Agire entrance the CBD. Yes. Riu umuthe ko umana mihango na Nairobi CBD. Tia utindo gita mahinda maku guka na guku. Ka tu na uko. Ka kwenye uko. Yes. Gutira ingirika. Yuka ngarucio. Yani. Dieto gianira na borithi muno museum. Lero no uwezi pita hapa na gari. Marega biu. Yene ndagera hau. Ndaze mwe na miho wanyu na ndi ore matope no ndocio amugeia muno. Anyu na riu David Tibi. Gutukona makaina mugaka. Riu goci hau no amenyera. Tondu ingere me autia rugongo. Yes. I think they are very strategic. Waigua masengeri yakiuga ati andu marathi na mihango yao kama kawaida ri. Hiyo ni uongo. Nitwagiana ngana kidogo hau. No macoka manjira we Peter. No ndona andu makiingirio hau museum. Riu ugu ni gukurathie. Tugianire pionderwo no we Peter hapa. No manjira wapi press card ndakibaturutira press card yakwa. Nie ndi ona birth certificate matikuiguaga. Tiga press card. Matikuigua nginya na huduma na. Ona yo tire kindu makuiguaga. Yode meiga ku jari ore agukinya. Pero even thinku mahu ateguka hati haraihu. No njuke maguru. Okay. Riu rigirwo mataka ya hau. O museum. Huko kwenye makafasi ya kitaifa. Yes. Ndona andu maingiritio ku waingi muno. Riu hapo hakuna kupita. Riu andu arugongo ndacemanye nao ri. Ndahe tukacio me hau iguru ri. Haru-ini hena riu eri. Nacio mationa traffic nyingi. Nĩ riu citeirwo haria. Not an ordinary day. It's not. Just put it that way. Yes. Actually, it's more than a holiday. Yes. On a holiday, the go here no. Yes. On the holiday, no makiko na freedom yao yoroka. More the what is limited movement. It's limited. Leo nikyo twakora ngoroma na mihango ya uka Nairobi kwaja CBD. No ulitohirwo kumehingia. Tiga utindo giuka. Yes. Wewe hangia kana weterere rucio. Na ngikwira tukiaragio guo tukiaria tukiuga atiriri. Hindi ciothe kugie maundu maya. Thimatuko maya turi. Farere ko ya mbere kuhingwo neriku. Thika Road. Yes. Na no guo ukihana no mo. No mothe no guo kuhana. Thika Road irokire gubangwo thaa 10. Yes. Yona station agiuka no ka ukuteneri. Na migera. Kou nikuo megekwe kwambitie. Yes. Oh yes. Riu tukiuge atia. Atire ne atia. Wega no kuririkana atia ciana icio citu. Aria makuire mirurungano ya Gen Z nio mararikano muthenya wa muthi. Yes, those are the modern day heroes of change and resistance. Na ne anake na ile tu makuire makiruira bururi wao na makiruira bururi wao ikare wega o na aru nao. Yes. O na andu aria ngitaithwe no nawe na gitumikira mguno marwaga ni tondu ni mamenyaga ati bururi ucio urathi uthukite niguo umetereire mayuka kugukinyanira magituika magikura na magituika aciari niguo bururi uria metereire. Undu uria wi wake muno ni ati ni kuragwo moragiro. They were shot. Na nio turakirikana muthenya wa umuthi. Gen Z, heroes of the Gen Z demonstration iria muno ciacugeio ni the finance bill 2024. Twathi na mbere kuririkana ona family ciao mahoya-ini tondu ni ruo kwehererwo ni mwana kwanja mundu munini. Nginyonire aciari ao ni megukite haria uki pay tribute and they are still heartbroken. Ngoro ciao no nyina muna no nditu no to mahoire mwathani agithi na mbere na kumomiriria na waria makihurukire mathina mbere mwathani akimahe kihuruko agitathiraga ni undu wa kurugama na kuruira bururi
bũrũri wao na nĩ andũ mabatiĩ gũtũra maririkanagwo mĩaka na mĩaka. We shall never forget you. Yes. Oh yes. Thaa 8:26 ndoka kwĩgangara ũmũthĩ tũrathiĩ o ũrĩa gũtariĩ. Yes. Nomo abunomo there in leo tũgũikara haya nĩnyuĩ tondũ inyuĩ mũkĩrĩ na kũu andũ aingĩ matirĩ busy. Yes. You see amwe tuona tuhana uguo tuhana ri na tukendera tuindo tuitu ri na mundu ageka ngotore agekenia na kiria eriragiria ri agecokeria ngatho. Yes. Ni ukorwo aria turereirwo kuri uguo nduma-ini mboco-ini ri witima-ini terera-ini cong'e-ini ri na ndoro-ini njegeni-ini na ndaka-ini ri mĩgio-ini na ndare-ini. And sometimes the labor ya ndare icio yari extreme and you not ndũngĩonia ndare cingĩihũrire ikai angiona ndũngĩona ndare cigũtũmona etagwo atĩa your taste buds. Yes. Wamĩikagia kanua ũguo kamba ngatũ ikamba igokĩra ndĩngĩhoreria ngatũ ndĩngĩara ndio thecetwo gatoga nĩ ndare ũrate. Yes. Matuko mau tũgĩkũra rĩ nĩ wakora we were at a point of disadvantage. Yes. Wakora rĩu werĩ okorwo nĩ ta Star City kuria merere-ini ri kuri makuso mokaga ukaigua now those ones make you children of a lesser god. ayoki ri moka ri ukarerigitwo ukana tari chero cioka sofa poka mambe meke atia mamokiririe ite. Yes. Kaundu kau nĩ gatũturaga no for some reason tondu kwiragwo acie na rake kwiragwo acie na rake hana nini utari ndari ngoro. Yes. Nimeshindwa na Kiswahili utasema roho aje ana roho riu nĩ wakoraga ona mana mau matungu ka mathara uri muciari waku ni aremwo gukuriria ni muona mwe very defenseless. Hai tondu ciro cio ni ukuneneha. Yes. Na mamenu okuria. Yes. Mahema umayuka ucarikia ruhi wega umau waku ngomi cia kwanyu cigakuira cokia ruhi ruu. Yes. No twitwo Methio uria wari wa ihindi riri rimwe na ni oete character cia kandu na mauga uyu ni Methio ki mutheri ukauga uyu nguraga na ni nderu uko mutugutania ukaigua nyukuona na ndamuhuhaga inyuĩ kauga he we mũnda gũthagoria ũngĩũguo. You have never heard her use that tone. Ndũrĩ waigua tone teyo ahorerete ũguo ndio we uroria tondu kundu korwo that altercation ni ruro wa fair inyuĩ rĩ mũngĩtũgũta nginya rũthirũ ndiki urauga aikara uga kwa te makasi maku mokire kuu toys uthondekete na miaka iri they dismantle them within an hour na kundu nginya wathire cie barua kurimia wone mbia cia beri ngai ye ukana tondu maikaraga makandara tondu ni acetira iti na cima riu makora tiritiri ciaku macoka makagaya na mbũkũ ciaku marĩra ũkaigua mami wanyu auga atĩrĩ kĩreke makue igĩrĩ ukaigua ũthiritani kuoya rũhiũ. Yes. No, ukaigua no, that is now like the colonial land occupation. Hiyo ni crown land ordinance. Magetahĩra indo ciaku indo ũrĩmĩtie na arĩa magwathaga makauga atĩrĩrĩ nĩ ũkũhinga ritho na marakwĩra indirectly nĩgetha nawe ũsmairwo wonanie how you people are kind.
Ona ni ati mwaheana na ngoro theru. Yes. No maohoro ni ati we ona ndurenda. Yes. Actually woyo icio kia hinya. Actually you are actually spoiling for a fight. For what? Akwatire Stacy. Kanini go makuso de moka. Okay maji kwa thimura. Kaiba matimenyete yo ya huko. Wajiko. Dio marehere ma cousins yaku mahatha furana igiri. Ndio kumarehere nyame kwa cia thumu. Cia kwarorokia thumu. Make it your Sunday best. And your Sunday best even to them. Make them they smell fishy. Okay, kumara fishy hiyo. Ndio maunanga kana yo rugongo. We furana yaku ya Kenya uri. Na we omekira go kiumia. Yes. Ukaneana emwe ya Kenya au nege yake aturo. Yefugo bere magekira ugacoka kaigwa uri moka makinya gugu mathaa makuinuka kaigwa handu ha matinde makirutari reke ikagirwo you would feel like now revolving ona wakire gaku mwero mumaumagarie ni wangathagia no kwajo ngerio tiriri Stacy ndio kuna kakasi nisi ya kuma mathina na furana ici na tukagia tugicera kwa Easter rĩu mathina cio ndie ndikira kiria kanua kau si ndwe bebe ya ndo wa furana igire ndicoka njikira giki ni uri heagwo ni mirika ye ndirenda samre nawe ndirenda wa furana cia kwa nie furana muona to makuhete wala wala kuona nani kweli kauga wa kama ke heaga macokere ndiki niguo tesaga nayo rugongo riu orio kwani furana yako iriendaga wapi irudiko yao ni acokire kuria yaumite ni waraka no uri ukuite that item yaku au mona gata samarajo marathi level yaku makweire furana okielevate status yes macoka mamikuwe riu we wa maheri we kindu kiu hari we is world class is designer ne ulwo no wa maneri ginya maona tofatie gwitia muno to ni moka level yaku hatu ameshuka sana kufikia ndo wakendaga okay ni muguthie na su rui na tukamukuithia mutungi migongo yao ndimenye tu alisti cigitwarwo rui yes cione rui magakena muno makiona kuneka mutungi na kiongoro nginya gutega mai haria kibororo yes na muramba itote to them it's an adventure, to you it's a way of life. Wabo akatem ukaiwa kwa jakwero atiriri makeria imwaki mote na kwanyu ndure waigwo ndo tocio aikona mwaki hana guo no mwaga ugeirwo thufuria ya anything no nginya kuigirirwo mai gukona mai mahiu and do anything temu waki ti makirie mwaki mote mekeo mote no wali o akaria na who are these people no mundu akura no acoka ukamenya atiriri resources cio imwe nicio cia mu sustain nikio matiritago taro yo family moka ni Trump okite Kenya mukamuhingira farasi yothe no mwaka macokie good report to no muri mukora na bakuri yes ni andu donation cia charity would even make you move bad ukamenyo weri to we no tari history ya uthuguma inyo mutukane uri uthugumagwo
ala mathie inye muthie riwa Royo kizire. Yes. Mukihura boso marona tari fan. Matiramenya inyu ni wira muri. Yes. Reure silon tibidi todo na kuhana ro kwana no mwaka tuika tukiria masturu eke dogeta gorire you see largely modo maigire matwikete automated taruna adwara igejo ya ratako murutaira mafegire aigire igwa kwira atiriri me I usually work from home ono gethie banking hall muthiri muneko wakoraga Equity cooperative bank absence CBA teneri tiguo koraga shari muneko cio riu maundu maingĩ nĩ matuĩkĩra automated as you say. Yes. So motungata maingĩ nĩ motungata mũndũ ange access ategũtinda atĩ agĩthiĩ handũ physically. Yes. Tondũ gũkinyĩte handũ nginya to mwaka wĩkĩre signature yaku na karamu. You can even share your e-signature. Yes. Eni kana ũigĩrĩre kĩara wega biometric. Yes. Rĩu ũkoraga rĩu mũndũ agĩthiĩ ta bengi nĩ mũndũ ũrathiĩ gwĩkĩra mbeca bariba cash deposit kana mundu enda ku withdraw mbeca cieke cie vari ndu he mbeca ngienda na especially mwana siasa no akwire uguo to mbeca urenda hari uri uracienda ni urenda unirwo kia meri oheo milioni nya cia noti ya maya meri ucio ni gutwara ke ni gutwara bengi ithuĩ na titene muno ri I think we are the last generation of the manual generation. Ithuĩ rĩu the millennials hindi undu wothe urakuvoca guthie nginya ku witware haria undu ucio ri kana haria utungata ucio heanagirwo. Tarĩu kwaragia na Jaka Baba wa Huduma Center haria makandarari uhoro wĩgiĩ ibandĩ ri ithuĩ ũrĩa twa apply ri aiya mambo imebadilika ucio tarĩu thaici ku replace the biometrics what have you kaundu kau nĩ karoka kehereirwo kahuthĩtio to tarĩu kwa immigration ri kau nĩ biometrics kwa immigration ko ne biometrics. Yes. Ye mundu afatara passport the diplomatic passport kana eno ya kawaida ithuĩ ri tukia document imwe cia gĩthirikari ri ni wani agũrangi no wa motagwo biro ndu kĩbandĩ kĩagĩragwo kwa dio kĩbandĩ kĩagĩragwo kwa dio. Yes. The divisional offices. Yes. And we thank God on egĩciaranga mawabici mau thikũ ici he the offices yo cash crop yari arrogance tondu matuko macio aria marutaga wabici cia ibandĩ ya kwaje ũgĩka mũtino kanini gakueria kuga atĩrĩrĩ munaweza nisaidia na show waragerio nginya ũkarigwo atĩrĩ what the hell ũkarigwo mũndũ ũyũ kayanjũĩ na tũtihakaine na hindi wĩna maratathi maingĩ ma Ngai wĩna maratathi ma kuma Gacũgua ngau sainĩrwo nĩ cabacibu kiaraki na he ũndũ ahihinya mũndũ nginya ũkona mũndũ ũcio tena ũru nawe nyenyeria vizuri wewe ni nini na wĩkĩo gĩkĩ na nĩ ũrehange hau nĩ wa uhuru wa guoko gwaku tondũ gwatwaragwo rangi-inĩ iratathi rĩu ateithĩkaga gũkorwo nĩ harĩ andũ anyu handũ hau. Yes. Maũndũ mothe tene no mwaka ũngĩekinyirie wewe binafsi. Yes. Wĩtware in person. Acio generation itũ raini iria twarĩte Ngai korwo no tũcokerio mĩaka ĩyo yongerwo harĩ ĩrĩa tũgũtũra thĩ rĩ no tũtũre we nĩ ũraririkana Stima Plaza ĩharĩ haha town. It was an open hall ndiarĩitĩka na kĩ
waingirako ugai ukona ina raini ta 20 yes ugeka ithabu gaikia ritho guo kamenya guku ni kwara raini mathaa macio mau matatu na kindu ni wanu akora kwa andu meandikite wira yes ena biro 10 yes arara raini yes ni ari hu omuru ni amuikia kagana yes agacinyitithania ai akara na ke akinya hari ya ngai raini anyu yarugamira hau ayu andu na uko thutha mbona hii raini ya isongi wewe ni nini si upage ungekuja jana ai mumetukaliza sana bwana wale unasabu mtu mmoja watu 10 mnafikiria tutasinda huku sisi hatuna time bwana usimzee ulikuwa hapo nyuma mbona hako na bill 20 umekataza na nani ukuje na location yenyu ukahorio yakura raini mane waraga ngai ndio muraini ya tutaraga ni amata tondu matatu twingira kiundu icio ciaingira go kiundu tho ni ku raini yacokire ni ku raini yacokire riu ithuĩ ni twara raini ngai niwe kwanja taru ngiathire ofisi ya thirikari raini ndwaraga the wainya yes ukikarikirio yes kwanja kundu ati uthi ware raini utungatwo ume hau utumwo wa guthi kuriha ucoke uke ware raini ringi yes you see nowadays you get a prompt na thivitari ekangata kia prompt unalipa riu tene wathia wira ifatari ya thirikari o mukanyita na station twi nawe na mundu ngi nigetha o mundu arage ki o mundu ware raini yake ni ramya no uririha yes wethi hare habia wethi kwalipa hapa wale raini hau nawe othi kuria gwa fairo thie kwa bisa gwa photocopy na kwa passport photo na nie nyanjiha riu oka warikia ku oka uyu agokira agathie wengi no we would queue the whole day agiona ni watu managa wamenya ni ugucererwo na ni ubatie kaundu handuri ni watu managa mundu akunyitire raini acio nigetha menyo wigitonga rugongori there was a reference ya tumando mamenye mundu ucio niki gitonga mauga ndaraga raini yo ko thiete express counter ucio ndaraga raini ucio ukamenya ucio ni mundu wiciringi na ni wara karaga muno ngai wari traini teo ukora mundu kana kabuti ta ka white akegeithithia mundu kuna mathi nake na hau thutha ukamenya acio ni mamenya na magasabirwo na kuthutha handu mutekuria wacio kaigua semeji kwani uko huku kuja ndio ngimarumirira na hau ukona heyo giti na hau thiini inye mwambe mu post mwetere thirikari ya mundu anyuire ya thana nado anyu makaigira in positions makandikwo mawabici ma thirikari ndwara karaga ngai wakora mundu nginya andu ta 10 yes arahitukia raini na kuri wale na umoka na kigina na he mundu monaga temia mbiri pange gona na mahehanirira yes na ngahindi andu no we were also very what do you call this very meek tondu mundu ni arehokero wacha uya pangia hapa na tugetekira umuthe ndungikothia wewe wenda huko wewe panga laini kama mengine unakuja kuruka laini hapa ni wewe ni nani laini twara no mene kwa yagia shote jita iria na sukari andu makawarira ki laini ithie tukumba twarite raini manginyitithanio ri the queuing generation ni miaka kenda tugiongererwo ukwaje rucoka wekia raini cia campaign cia kuhakwo
icio itithirite o ile okuo icio ile okuo icio ile okuo ile twarete rai ai ekiurau na mwarithio raini mweshimiwa wako ajuoka yes tia munada tia jajo tia bataraitha okay kuri oksikire okuo raini no kwende raini ciaragwo nyinga ingĩ riu tita tene bado alikuwa anapanga line nginya rũĩ-inĩ mũkarĩra maĩ raini maĩ matanoka mĩciĩ wewe kwaja raini ya rũĩ yarĩ mbara mũno no ĩyo kara kaumĩraga in a minute yes kwaja aiki waigua meta na mĩrura ndagĩka makarũĩra rũĩ thĩinĩ rĩu mambe mweterere maĩ mau njugũke mau njuga maĩ mweterere mace the queuing generation ire ithuĩ kwena nĩ ũraririkana Ngai mwathani KRA time star wa na APC au ciaragĩria mũndũ ũgũndĩ ta rũrũ nĩ rũ tabarabanga mũtuĩ KRA NHIF some of us know the advantages of automation. Niye NHIF ndanabanga raini hakuhĩ the whole day. What niye ndanabanga raini harĩa KRA ndiye kana wabicionĩtwo ire harĩa reru ũtangĩbangĩra ũndũ ũngĩ mũthenya ũcio nothing yes Times Tower kwaja mundu wageririe dielo Times Tower nĩ abatie heo ka exempt kanini kaigo yes no gero point drive smart driving license yake macererwo nĩ gũbairwo returns ri ongererwo wiki ĩngĩ ndakoragwo kwĩna traffic gwakora rĩu we nĩ waheo form ũihũrie ndũra understand nginya wathi kũria mũndũ ũrĩa harĩa gakũrakarĩra ukarigwo rĩu nĩkĩ arakũraka na ujui hii ndio P9 hapa ndio piga kwani wewe ujui kusoma wewe Sio normal ona pressure. Acha kweli andũ ana gũkũ gwakĩndĩkĩ maihũra mũno KRA. Ndio no ana nako. Ndĩreciria harĩ mũndũ wao warĩ harĩ igũrũ. Kwende mari aingĩ. Aigua, ebule tayo V9 yake. Mũndũ akĩingĩra handũ ningĩ nĩ acayagĩra na mũciĩ. Nĩ ũbatie. Yes. NHIF kwa jeno haha headquarter. Yes. Are hapa hilo. Kai. Hivyo ndo araini ni toi. Yes. There is a time na titana muno aria moka Nyairobi late 90s to the early 2000s yoguo nayo haya to the early 2000s yoguo hedi Rana Nasa zilikuwa mjini. No, there are times nati tene muno to dekirio guku estate neri gutiarira hairia cingĩtũra ha acire estate ũgĩakorie karaburi gakoka mehehu wauma matatu waigua rĩcia cuka mũno ri ugatopa ukamakia. No, there is a time watu walikuwa na dunda tao. Yes. Miago rĩu yarĩ taũni. Yes, gatagati. And actually everyone kwaja wamenyagwo nĩ woka Nairobi na wa hageka guo wamenya rĩtwa rĩa irabu ici ithano iria iraria. Yes. Ukamenya rĩu wendo wamenya gĩcuka. Absolutely. Kwende Nairobi gwakinya gotu especially Friday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Gwakinya otuko thaa ithatu Nairobi comes to life. Yes. Na maisha makwe nduma na gũtarĩ nduma marĩ ngũrani. Yes. Kwindi twadundaga Kanairo. Yes. Klabu zote zilikuwa tao. Iria rĩu moto fire. Wene gwacianjirie rĩu gũka kĩndũ gĩtagwo wao koblo. Iyo rĩu nĩ yambire ĩkĩenyeria andũ kidogo. There were a few factors here and there. Yes. Rĩu kũracoka recently kũroka kĩndũ gĩtagwo COVID na mĩhingo. COVID nao nĩ yacianjirie ũndũ ũcio mũno. Tene ndũngĩakoire kĩrabu kĩnene Ruaka.
Ai. At the 44. There was actually 44 because I remember. Kirafu kiria kiali 44 kigetirwo kirafu back then was just Uncle Sam. Yes. Jogoo Road he kio gietagwo what was the name of that place? Jogoo Road. Na ne kwa inaga maite Salim. Kiali hau ahituka hau Hamsa. Yes. Na kege kiali hali ya Outering Road. Mwena wa ni umoja kana ni inako. Hau Mutindwa. He kiali hau. Na riu Mautine Village. Yes. Isike ciothe cia korwo town. Na no igwe ciothe cia jawa town. Zilikuwa sawaze. Na Roasters. Cheers, Honey Lodge, Highway Motero. Na giki nako kiari haria Mombasa Road ukiingera na Eastern Bypass. Cabanas. Wajeri wa Mitumba. Yes. Ne kwari giki it's called Wayaki Way. Kiari haria Rogo. Eho-ine we. Weta gwatia. Otana kinyare Muru. Wida Highway Motero. Yes. Nation ciatangatha guku Kameme-ini. Yes. Ciatauni ciatangatha go Capital na Nation FM. Waiwa kirafu kiretwo Tropez. Yes. Kaigua mundu athie New York House. Lekiurau. What are you saying? Wishwara. Kirafu kinya giakoragwo na nduma muthenya gietagwo Steps ni ari haria thutha wa archives. Yes. Obe ni ari cipo affordable iguru na goku rungu ni kirafu. Mukamba mukahihinya waru. Yes. Watoka mukaruka stairs na wina ready ri. Waigira ko uthe pio ni kwa giaga tuma thoni gacoka igoti. Waigira ku gugatuka. Yes. Dari horo ira furia cia kudunda. Yau horo wa modern ho green na good ho. Icio nĩ cia gũkunda. Cia gũkunda na kũigĩrwo mĩrigo. Na kũigithia nyama. Na mĩago ĩgĩtũtera kũgweta. Kana mũndũ wathia Club Hearts. Yes. Club Hearts yarĩ ha? Yarĩ riri. Utanakinya ito Sasa Moro Moi Avenue. Yarĩ raini. Nĩ ndamĩona. Ha MKU riri hau mbere. Nimeiona. Yes. Kirafu gĩtagwo Hearts. Nĩ mũkawa oria. He mũndũ njũĩ wanyuĩrĩire bithi hau. Ajere irafu icio ciothe turagweta nyingĩ rĩ ciatuĩkire mĩkawa ya oria. Torona Nation rĩ ha mbere ya Nation direct on the right he kirafu gĩakorwo hau kĩrĩ ngoroba ithatũ. Gĩtagwo Zapa kana gĩtagwo atia? Nĩ kwarĩ Zapa. Mũnjũ ũcio nĩ athutha. What are you saying? Ati Jazz. Club Jazz. Na kige kiariganĩtie na Ibrahim hau wakora ni entrance ni red carpet. Yes. Ukabata kuu waigirwo ũguo ũgakora andũ kuu no ndũmbũrũ. No kulikuwa na maklabu tao ndunda rĩu yarĩ taũni. Nĩ mũtajo njikuia ndangĩciriguo sisi othe no akuwe na list. Oh, those were the days. Mundu wajira Mzami arauga ya Outering ni Jam Rescue. Yes. Jam Rescue. Samuroko ni giated. No, there's a time kudunda tao. Mundu ekira nguo we estate. No, riu mundu riu agetha form especially weekend, Friday, Saturday. Yes. Riu form jega riu katao. Yes. Wona mundu wetha balitra riu mawira. Ugetha boka igira itatu. Ucoke ku ugacuka hafaya. Yes. Ibiza. Unakumbuka Ibiza? Club Dolls you know tukakugetia raithi. Security nyingi raithi uguo. Hey gekiako haha nyumba ino ya arimi a macani. Na ni yacokire ku Momoru. Koinange Street. Yes. It Florida. Madhouse.
What are you saying? Madhouse. Kuna kuone kwa nyuero vivi. Nyige. Yes. Nyige. Na iko nyige cia momokera kondo. Ya momokera kondo kou. Yes. Ego kiria mwai twathiaga ego boost. Waigua guku ja. Aikizita mara kwenda ri. Ugathi haria Simas ugeithangia. Etundu wako ni waigo. Kana ugathi uguo gethithia. He kirabu kiho. And it's still there. No go say they since change their format of operation. Kirabu kiu modu aigiana right angle. After the stairs. Akagu. Etago Sabina Joy. Otie modu aigira deliberately. Wathia wataimo ndono. Ogate take a sharp turn and you go flight the stairs at lightning speed. Ogitho semania na mina na saituni. Mako ithio iguo ri okuo. No, we have suffered in these streets. I saw somewhere at COVID did you horo munene. COVID did atumira kihingo na getiana hingo. Ya igithirie karomaido. For once. Of course, there were the people who were being led by the very heavier spirit. Mathia fareta kikoro kurudi na ndikugwetaniha. Kama mwenye anajua na huko anajua. No, if you know, you know. Wae toka turagari. Utacukio makinya maigana ona. Urugite. He andu abataga. Stairs turafuerie. Waigira ku kongi. If you know, you know. The rest is. Nero jam rescue yokuo. Ayo koratha kandu mathia. You see, okay, kani for the athia one mundu tari sage. Ai, ko ni sage. One is out of town. Way out of town. And they would look at you and analyze you and do a quick lifestyle audit. Makamanya duekinyirie maiki. Ngongo. Toro nyama yake ngitu ekinyeria. Yes. No tari na hia yaku ri. Hapa ni mutokaya. No wete githi. Yes. Na hindi o ici cia mtandao itirokite. Yes. Tagithi yari dai yero. Tagithi. Yero line. Utake tagithi ya the wa ngiri. Utiari. Yes. George Kuya totirari ohoro wa Somerset please na Kerisho no. Somerset ni kwa bobo. Never mind na kuona washikaga. Riu de adi pedalu na kemu hukori. Yes. Uikaire atia. Ona gwe kundu kungeitwo za Keg Alley eto Muringa. No, kwende town ino ya iho ile ikenu na miago. Yes. Na iro matuka-ini. Leke urauga we. What are you saying? Heka go masakani andu ya na gukuruguru heta gwatia. Hari opposite City Hall. Yes. City Square. Na thiko ici ni hari acaki. Hau nao ni hari yaga muno. Na mugithi nwe wanjiirie riri one man. If I'm not very wrong, one of the very early times one man yakunyagirwo gita ya mbere. I think is Mike Muremi. Uhuru Park hari kirabu thiini gietagwo Uhuru Park thiini. Parkside or Park Inn. Park Inn, yes. Yes. Bau ni matuko ma mea. Neki ora. Ni matuko ma me thuvari. Mea Joa Ketch. We ndi wona andu kuma ndunda. Ukagira kiboko giaku makandara. Na umio sauri muoyo.
muthie happy happy ni taoni muthie maisa iwe ndio na real estate gutiari mathina mara mekuo muthi maira buru guthumbura na residence ni undu wa manegene aya gutiari ndunda yari taoni we ware fakana wani na bio kainuka kana geterera gukie ngari cia kwanyu ihingure acha ndio wanyu wa gukie bodi cia makanda ciokire to tiruti jingira cio cia operate mathaa 24 ira sana ugatiri twamuririkania hau Wida Highway Motel there's a time Gatonyi Wabugwa man was the resident DJ ko atieta DJ Paul G kando maumaku the DJ Paul G Gatonyi Wabugwa man our resident DJ Wida Highway Motel eta DJ Paul G No, I didn't know that. I didn't know too. I don't know whether he wanted us to know. Ere to kuria kade ari bisha DJ. Dagiaga. No, he keeps a very good archive. Ebisa yake kinya Whispers Moving Theater. DJ. Gatonye DJ. DJ Paul G. Digida. Well, Gatonye has good choice of music. Oh yes, he has taste. You can clearly tell. I agree, could be a no quality DJ. Azimua kuria watho gorire. Matuko mudora ni to nacio mathi ya kikoroko. Twaraugo na keri. Ndangianyuire taoni. Ae kurekereria Super Map. Liuno no cio ni aringa. Ne uma matuka-ine. Ne kwari irabu cia gikeno kia dasi na kunyua. Na ne kwari irabu cia mwere na kwenda ki? Kwenda kwaguo. Irabu cia mwere na kwenda kwaguo. Ile mundu rako wethera hapo busy. Hapo pia tunasema na yanado mena uira. Ni kwa mwili na kwenda kwaguo. Kabodibo. Roro ni rwa mwarimu James Bogwa. Rwetagwo Kongo muhiki. Oh yes. Okay, garaje tagwo board chair Gathaya Dennis. Tagwo Jen Goni wa Thoita. Ngai riu haria ndari haria ri waiguite mwarimu. Ni endete nyimbo cia mwarimu James Bogwa. Sana. Abedi Akarura Brothers. Ngimuthakira ruru ri. Na muthakire country ria etagwo Sinyorita ri. No amumania. Ona no uge wapewe. Omukora ya Rosters weekend. Mundu ucio nenderio. Nenderio kaya huthagira. Atawa Sakaria. Ndiye andu ari metawa Sakaria. Yes. Saka. Ndi yake geithike Zakaria. Tumesalimiwa sana kutoka Pwani na Bahati Zena. Oh, nimesalimika sana. Sema mwambie mwenzako huyu ana sauti nzito. Asante. Haya naam. Huku watu wana sauti mzito. Wakianzishwa ni huyu. Ogia kwenye Jeff Jologe. Alafu kuna kijana Jipkisi Mbalu yaitwa Saminani. Samia Isaacs. Ambaye anawekelea matangazo ya kimbia sala. Naam. Alikadhalika imaging yetu. Matangazo ya ndani ya stesheni. Matangazo ya furniture. Taro kwa lumeme ya bomeritu. Neru newe. Of course Kegu wako hiyo muri. Jeff Joroge. Of course there's Anderson Waweru. Yale Samia Isaacs. Yes. Ona Gatonye.
relatively he has a baritone coconut coconut tuli ora ini Dan Wainaina yes iyo baritones there in ani mwingine na Gaduk Asha idwe inie wahianyu Athuke nani mwingine Faulu na kende kiriu twi Asha ai ni uguthathaurania no wega no asero githikiria wa Kirumba Ciaza husky voice, you know. Yes, he's not shrill, husky. Yes, akiona anaota aginya gwikira rwimbo harmony. Yes, yani no riu wa tukania andu acio na kindi kiru no wacekehia ningi mugambo muno tuticekehetio aca timboceke uguo ndingi auga kindi kiria itaondu the C na kesi etagwo atia aigua mundu athakira note ciao no akiogo-ini riu yes no tiriu ciao ni iga iguru aca akiogo-ini iguru akiogo-ini sharp aturi kwenda kuga Kirumba ri no ndu othe matingikihana hapana ona tugithoma horo wa instrument aria mathomire ACM ri station yo ACM riu aiko ni yo riu ni ukumakia has been a decade dire kuigwa mundu rauga ati ACM yathirire ri yo tweka ACM na GHCRI kana GHIRI yes yara ACM yes they are art craft and music yes well actually most of us who actually did that craft and music I can bet you 95% of us can't sing. You can't. And we used to sing the solfa notation literally. Do re mi fa sol la ti do ti la so fa mi re do. Na bana na kiu no kegiririkana and it was quite musical. Okay, those style nemugambo tondu ginya cietagwo the rest and then the solfa notation yacia ta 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 a ta fa te fe ti pi ta a. Okay, no, that is the G clef. It will be F. I know, I think it is Kala. Why no? I'm not thinking. Why no? I'm at that. High CM, but yet a professional piece. No, it's only one after. London is burning. London is burning. Fire, fire. Aigua ndirathie ena ginya ki transport wai no meta ya rwimbo mairiti mwana ti makobo kobo kaira buro kamwikira no na ni ya nene kamuikia rugu doriri. Music here, I know, mama. You see, there was the professional pieces that had the note, you know, the notes up and down. Malaika nakupenda malai amini fonichi namini fa yone fi ni fa mi redo no mi ino na mukibudirio rwimbo menda aitha ona mwathi riu practical ri maheo guthaka ciigamba na kuinia jingi undu tarariko ya too much
no wind instruments na gutire meta percussion percussion ni kindu rahura Neji giri ciegamba na kayamba na kayamba kindu kiragurithio aho karikio horo ucio kana gaka ombero gakuinainio kana karingaringa aje matienda violin ya sasa the flute maigua ki mwalimu agifundithio horo wa no the solfa notation wacha tugifundithio horo wa riri allegro andante okay actually most people cannot remember that but I can assure you no wathomire oko ni wekire ACM allegro andante taru gweciria andante yari riri getting gradually fast iri bodo aje I am happy today so happy in Jesus name. There was a name for that. Allegro andante. Yes. Kinya ko ure. Yes, wainoga metagirira ri mwalimu ari kisho augia atiri ni undu wa inclusivity ni uga atiri nani alitembea juu ya maji makauga nani ni Yesu mwana wa Mungu ona matayo to translation no agereire iguru wa mai it was not for all of us. We are glad CBC ikitwarithio wega CBC nira harness strengths ya murutwo depending on the passion no taru andu mabundithagio kuina rĩu andu acio no madicivire mundu ta Njogu kuinaga emuku they thoma ACM they inspired him the wrong direction ina kuruo murata malutigwa nagio the G clef, the F clef, and the staff. Staff, yeah, right initial either on 1, 2, 3, 4, 5. So the notes would be there. Yes. I remember the G clef. You know that I'm sure G clef we had the asterisk for and. Yes. Yes, yasiega bari meta gari kwaje rumo thore kiro set PCR rwimbo rwina ndaciri mutata nyamaza acha kulia asa mimi nifanye nini na sina matiti ulifanya mbaya sana kutupa wazazi wako ndio masoke tilili tin tilili